Kameme TV. Ni mwambĩrĩrio wa kiumia tariki 14 mweri wa Gathathano tugakena ni gukorwo tukinyitanira nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ na tũgakĩhoka wĩ mohoro. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Hii miezi mitatu ni mingumu na ndio wakati ambapo tunafunga mwaka. Kwa hivyo pesa hakuna. Kanjũ ya magavana kũruta mũkana atĩ motungata na mĩhang'o ya county nĩ kũrũgama gũgĩkinyanĩria tariki 24 mweri ũyũ nĩ wagi wa kĩgĩna. Kamĩtĩ ya IBC nĩ yambĩkĩte meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte marĩa nĩ hamwe na wĩyandĩkithia wa aikia kura na ũtheria wa register gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Mwonjoria wĩ gatũ Chris Kirubi gũkua thutha wa kũhũrana na ndwari ya kansa kwa ihinda. Na thukuru mwerũ wa Mũtũya kũhingũrwo ũrĩa kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩki na Mwĩhoko. Nĩtuoka na kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Twambĩrĩrie. Kanjũ ya magavana nĩ yerekeirie marakara mayo kũrĩ ministry ya kĩgĩna ikiuga nĩ yagararĩte watho wa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia county, makiuga matiamũkĩrĩte ciringi birioni 102.6 rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna wa mwaka 2020 na mwaka wa 2021 ũkirie kũinĩkĩrĩria. Kanjũ ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana wona mbeca ciaga kũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Motungata mamwe thĩinĩ wa county nĩ megũtharara kana mahingwo kaimana kwambĩrĩria tariki 24 mweri-inĩ ũyũ. Motungata ma mũingĩ thĩinĩ wa counties mahota gũtharara kana kũhingwo kaimana angĩkorwo ministry ya kĩgĩna ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 102.6 iria matamũkĩrĩte kwa ihinda cia kũgacĩrithia mĩhang'o makaunti-inĩ cia mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021. Kanjũ ya magavana nĩ menereirie ministry ya kĩgĩna nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia county rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna ũtigarĩtie ciumia 2 tu ũinĩkĩrĩrie. The Council of Governors is concerned by the continued violation of the law by the National Treasury regarding disbursement of funds to counties. Even if you had meetings and discussions with the CBK governor, he can only tell you that there are resources in this country, that the resources are available, but he can't release them to you, even if he wanted to. Ministry ya kĩgĩna ndĩrekereirie ciringi birioni 3.5 cia county ya Nairobi cia mwaka wa kĩgĩna wa 2019 na 2020 hamwe na birioni 2.6 cia mweri wa Januari na birioni 1.4 cia mweri wa Kerĩ.
Nacio counties 25 citiamũkĩrĩte ciringi birioni 14.4 cia mweri wa gatatũ, gũkũ birioni 28.5 iria ciabatie kũrekererio kũrĩ counties 47 cia mweri wena itirĩ ciramũkĩrwo nĩ county ici. Birioni ingĩ 25.3 cia mweri wa gatano na ingĩ birioni 26.9 cia mweri wa gatandatũ cia county ciothe 47 no ihatĩte thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna. Kanjũ ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana wona mbeca ici ciaga kũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire magũtigwo matarĩ na wiki o tiga kũrũgamia mĩhang'o yothe ya motungata ma mũingĩ tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ. Hii miezi mitatu ni mingumu na ndio wakati ambapo tunafunga mwaka. Kwa hivyo pesa hakuna. Kwa hivyo wakati huu ndio tunanunua dawa ya kuwezesha kutupeleka mpaka mwezi wa 8. Kama hatuna pesa, hiyo dawa hatuwezi nunua. Mwishowe utaona counties zitakuwa blamed hata hazikutumia development budget, lakini ni kwa sababu the service providers wamekataa, wanasema walipwe kwanza. Kwa hivyo imekuwa ndio hiyo shida. Kwa ihinda rĩrĩ counties nĩ iremetwo gũkinyanĩria kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari cia counties, kũgacĩrithia mĩhang'o ya mĩrutĩre ya wĩra, mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte, ũndũ ũmwe na kwaga ũhoti wa kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19, kuona mĩhang'o ĩno yothe ĩhotometio nĩ wagi wa mbeca. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ĩtiganĩte ya meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, arĩ nĩ hamwe na wandĩkithia wa aikia a kura milioni 4, gũtheria register ya aikia a kura, ũndũ ũmwe na gũthomithia mũingĩ mawatho na mĩrutĩre ya wĩra ya kamĩtĩ ĩno. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC Wafula Chebukati augĩte nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo, makĩria harĩ gũtigĩrĩra ahũranĩri othe a iturwa ngũrani kuma MCA nginyanagia gĩturwa gĩa president marĩ na mathomo ma gĩkĩro kĩa degree. Arĩ mĩeri 14 mbere ya bũrũri ũtabanĩtie gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ĩtiganĩte arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano gĩkĩ. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa Wafula Chebukati augĩte marĩ na ũma nĩ megũkorwo meharĩirie wega mbere ya gĩthurano. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa gũthomithia mũingĩ mawatho na mĩrutĩre wĩra ya IEBC gĩthurano-inĩ, Chebukati augĩte marĩ na mũbango wa gũkinyĩra Akenya othe icigo-inĩ ciothe 290 cia ũmbunge nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ megũtigwo na thutha harĩ mathomo maya ma IEBC. Once we are done with the mass voter registration, the next exercise would be cleaning the register up, and then the commission will certify the register way before the election day. I believe it's 6 months to? Yeah, 6 months to election. So that will be done, and I think certifying means cleaning it up, removing any dead voters and any other duplication. Chebukati akĩhithũria mĩhang'o ĩno ĩgũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte, kũrĩa ningĩ marongoreirie kwandĩkithia makĩria ma aikia kura 4 milioni 4 wona mamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene makĩria thutha wa gũkorwo mĩhang'o ĩno ĩhotometio nĩ kwaga gwa kĩgĩna gwa kamĩtĩ ĩno. We have about 4 million Kenyans out there who ought to be registered as voters, and they have not done so. And the commission, due to lack of funding, has not been able to reach out to them. But in the budget which now we have been given, we have provided for mass voter registration, meaning that we shall not just operate from the constituency office as we have been doing, but we shall go to every ward, every section of the constituency, including all the wards, and register people, every marketplace, and register people from there. Thikũ nini hĩtũku kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ kwamũra makamishna erũ a IEBC nĩ ĩracabithirie andũ 36 ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo ndũrũgamĩtie Chebukati na timu yake kumana na gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte. We don't have a role to play. The only role we played was we were invited to share with them what happens at the commission, so they come to understand what we do for purpose of interviewing candidates.
Gatagati-inĩ ka maya IEBC nĩ hinyĩrĩirie itanya rĩa gũtigĩrĩra mawatho mothe nĩ mathingatithio mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Guko makiuga arĩa othe makonania nyota wa kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe no nginya magakorwo mahingĩtie mendekithie ma gũkorwo na mathomo ma gĩkĩro kĩa degree. The IEBC is a creature of the law. We follow what's in the law. And the law is very clear if you look at section 22 of the Elections Act that all candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree to be able to qualify to run for office. Ngiribotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie atongoria na ateti a mĩahũ yothe ya kĩũteti kũnyitana na kũruta wĩra marĩ hamwe nĩguo gũkũria bũrũri gũkinyia gĩkĩro kĩa bũrũri wĩrũgamire gũkinya kana gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030 nĩo twĩgwĩta Vision 2030. Akĩaria kĩgomano-inĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ 3 cia ikamba-inĩ iria nĩ hamwe na Kitui, Machakos na Makueni arĩa megũtongoretie nĩ Kalonzo Musyoka, President ningĩ nĩ atete rithiria ati muoroto munene wa BBI ni kurehe bũrũri hamwe na gũthingatithia thayũ. Of your Big Four agenda, Your Excellency, we are attending to them, all of them. Issue of food security, UHC, manufacturing and housing. In Kitui, we have started the 2,000 houses and has been sorted out, and we have signed with the people who are doing that. We have also started the UHC. This year, we have put in place some amount of 300 million shillings so that we can register 100,000 households out of the 262,000 households. How wonderful it is, to see my brother Stephen being flanked by Chap Chap and Nak. It's beautiful. Huh? Because I will assure you, there is no way a country can move forward if leaders are not together. I have done much more than I was able to do even in my first term. Why? Because I have been able to focus myself, working in conjunction with my colleagues, and being able to focus on the development agenda, not the political agenda. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. So please, just as we are here today as we are not here, sijui chap chap anakuja hapa kulia sijui waipa wamefanya nini, na hako hapa kusema sijui hawa mko hapa kwa sababu ya maendeleo ya wananchi wa region ya Ukambani. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro, tũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo.
Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School nitwekireire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Petans Kenya Driving School tukureheire hongera special offer ya 30% kuroboya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Weyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Nidamugeithia njĩtagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine atĩ rĩu no wĩgwatĩre nyũmba cia 2 bedroom gũkũ Kabati town ndagĩka 10 tu kuma Thika town na milioni 2,500,000 ma 50. Ndihĩtĩtie ngiuga nyũmba ya 2 bedroom nĩ 2.55 million. Deposit ũkarĩha 500,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Nyũmba ici cikũndũ gũkũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Estate ĩno ĩhutĩtie rami, thitima, maĩ, mathukuru ona thibitarĩ ciekuo. Nĩ ũndũ wa affordability ya nyũmba ici, no wĩgũrĩre, ũgũrĩre mũciari waku kana mwana waku mweherere mathĩna ma rent. Ũngĩenda ku book site visit, hũra thimũ ĩno 0728 444 222 kana 0700 444422. Ofisi citũ ciĩ West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Mita moja. Mita. Maisha ni hapo, ushafikiria kama unaweza kushika mita moja hivi? Acha nikwambie nilikuwa natetemeka mpaka nilikuwa na sweat. Mimi loto nilianza kucheza from 2016. What? Yeah. Gani kuna kufanya uendelee kuekelea na si watu wengine kumanche. Unajua mtu mwingine akimanche pia huko pia unakuwa na motivation. Hii mita moja unaipangia nini? Last year nilipoteza nguruwe kaa 3. No. So sasa hii tumeweka zingine 3. Okay. Sisi nikikuuliza mabeshte zako random wanne wenye wanakuanga wako wa dhati kabisa ni akina nani? Moja anajiita Sylvester Mwangi, Karari, Ikonyo, Njoro. Ati sasa ungekuwa umeshinda mita hivi na inuka na marafiki. Ikonyo, Mwash, Njoro, 250 Sylvester. Changamka cheza loto. Kumario ware kiratha. Tukarora Kirinyaga, tugathatha ya nyene. Ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo imereta na itĩka, tugakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ agũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatuhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo. Na Jesu augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano, tũkagwa kĩharo, tũkevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari. Oya tuogotika murata watu. Kwehitha. Tũcemanie rĩ kĩratha. O mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, kuma riũa rĩ kĩratha, o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Ni mutamburuko wa mohoro thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV tugakunyita ugeni thiini wa ikereka ria keri. Mwonjoria wi gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na Afrika ya irathĩro Ndagĩtarĩ Chris Kirubi ni akuĩte
Gikuo giake gikiumana na ndwari ya kansa iria arakoretwo imugumiire kana irakoretwo imugumiire kuma mwaka wa 2016. Ndumiriri ya gikuo giake irekereirio ni andu a family yake aria maugite akuire mathaini ma miaraho ari gwake mucii. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria matiganite ni marutire ndumiriri ciao cia macakaya guku magithie na mbere na kumiriria family ya Chris Kirubi. Ndumiriri ĩrĩerekereirio nĩ family ya Chris Kirubi akuire mathaini ma miaraho, gikuo kiria gicũngĩrĩirio nĩ ndwari ya kansa ĩrĩa akoretwo akĩhũrana nayo kwa ihinda iraya. Kirubi akoretwo ari muonjoria na muigithia ũkũrĩkanĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na anakorwo akĩrũgamĩrĩra kambuni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na kambuni ya Centum Investment, agĩkorwo ari mũikarĩri gĩtĩ kambuni-inĩ ya Hako, kambuni ya Kiruma International, Nairobi Bottles, Sadvik East Africa, Capital Media Group gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Mũndũ ageragia haha hare marĩ ukageria handu hangi, hau hare marĩ ukageria handu hangi, ti uge ati ni wacindwo na ni watigana na ki. No horo ucio ni maundu maingi ni njikite makoya miaka ngiplan, makoya miaka ngietha andu mangindeithia ngihota kuruta wira waku no rute na hinya ucio kiugie na mwicirio kuria urorete na kuria urathie. Kiroko kia umuthi Kirubi ni ekurekereirie ndumiriri rurenda-ini rwake rwa Twitter akiendithiria andu kiumia kiega kiri na hotani na ugaciru. Ndumiriri iria yuma ya mwisho kwandika kuona mathaa manini thutha ucio niguo akuire. Save the penny because the penny will make you have millions. Mwaka wa 2019 niguo Kirubi anĩrĩire mũingĩ-inĩ na kuga akoretwo akĩrũa na mũrimũ ũgwati wa kansa kuma mwaka wa 2016 na kĩũria a Kenya gũtacũkia ikinya rĩa gũthimwo na kĩhoya thirikari kũgũithia marĩhi ma ithimi niguo kũhe mweke wa gũthimwo kũrĩ namba nene ya a Kenya. Atongoria matongoretio ni President Uhuru Kenyatta moigite bũrũri-inĩ worwo nĩ mũndũ wa bata, muonjoria na mũndũ ũraheaga andũ ũmĩrĩru kĩmũtũrĩre na oho kũnyitĩrĩra andũ kĩmataro ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto agĩcakaya Kirubi oigite bũrũri-inĩ worwo nĩ muonjoria wa bata na mũndũ ũrarĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ aingĩ na egũtũra aririkanĩtwo nĩ wĩrutĩri wake. Mutongoria wa ODM Raila Odinga oigite Kirubi ararĩ kĩonereria na mũrutani kũrĩ andũ aingĩ harĩ wonjoria na wĩigithia na mũndũ ũrahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Kirubi ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV tugagĩcakaya na family ya Chris Kirubi na ni mabũrũri-inĩ wa gĩte kana ni wakiurwo ni njamba nene. Tũtigane na icio tũthiĩ ciĩgiĩ COVID-19. Muthini wa kiumia gĩkĩ bũrũri-inĩ ũtanyĩte kwamũkĩra njanjo 350 muthemba wa AstraZeneca igĩtanywo gũtwarithio na mbere mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya kerĩ. Kũringana na mwandĩki mũkaro ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache, njanjo ici ciakinya andũ 500,000 nĩo magũkorwo mathecetwo njanjo ya kerĩ rĩrĩa rĩ ikinya inene harĩ gwĩthaĩtĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 348 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa rĩothe marwarĩte 175,681 arĩa marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩro kĩa ũgwatania kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 9.4 harĩ igana na andũ 151 nĩo mahonete na gũkinyĩria namba ya rĩothe mahonete arĩ 120,359
AstraZeneca. Arwaru 11 ni makuite muthenya wa umuthi rungu rwa mathaa 28 na gukinyanira ithabu ria riothe makuite kuma riria king'uki giki kiaingirire bururi-ini andu 3,421. Nakuja ama wiki hii baby by Friday tutakuwa tumepata chanjo hizo. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, nendeni muanze kupata chanjo hizo kuanzia sana sana hii wiki na hata wiki ambayo inakuja. Tunataka kuhakikisha kwamba tumeweza kupeana kwa watu at least 500,000 wapate ile dozi yao ya pili. Kwa hivyo mjitokeze wa Kenya. Natarajia AstraZeneca kwa sababu sasa jambo la muhimu wakati huu ni kuhakikisha kwamba wale ambao walipata chanjo ya kwanza waweze kupata chanjo ya pili. Kwa hivyo vaccines ama chanjo ambazo tunazingojea ni hizo za AstraZeneca na zitalenga wale ambao wameshapata ile dozi ya kwanza. Tuthina mbere muhatekano uria ukoragwo thukuru-ini wa muthingi wa mwiki na mwihoko ni ukunyihanyiha thutha wa thukuru mweru gwakwo mwena uyu uria ugukorwo ukioya ciana cia nathari grade 1 na grade 2. Thukuru uyu mweru wa Matuya ukite o riri uteithio munene amu ciana iria irathia makiria ma kilomita 5 thukuru-ini wa mwiki kana mwihoko riu ni makigia na mwihoko, no aciari ni mahoete thirikari kuongerera irathi ingi niguo na arutwo aria mari kuma grade 3 nginyanagia kirathi gia 8 onao makorwo makiingira thukuru-ini uyu mweru. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ na aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-ini wa muthingi wa mwihoko thutha wa kũhũrwo mũrigo wa gũtwara ciana ciao makiria ma kilomita 2 gwetha mathomo. Kumana na gukorwo ati thukuru wa mwihoko ukoretwo wina muhatikano wa arutwo makiria ma 2,000 kwa miaka miingi, gwakwo gwa thukuru uyu ni undu ukenereirwo ni aciari na njira nene. Maugite thengia muhatikano wa arutwo ciana ciao iracungagiririo guthii thabari ndaya, undu uria uratumaga aingi ao macererwo ni thukuru na uguo kuhotomia maumirira ma mathomo mao. Cukuru iria igukuitagwo Mwihoko primary na ikunene muno na haha ni ta kilomita 2 kuma haha, na ni kuri ciana ciumaga kuraya muno na guko mwitirithia na kumuico fiu na kuruwi. Koguo muciari ucio no abidiro kuoya mwana ucio amumagarie nginyagia amukinyia handu angiona ni gwathereruka nigetha mwana ucio ahote gukinya ithari ria mwarimu aigite. Kuringana na mubunge wa Ruiru Simon King'ara, gwakwo gwa thukuru uyu ni gukugacirithia mathomo na kunyihia muhatikano uria makiria ukoretwo thukuru-ini wa mwiki na mwihoko. Mamenyete ino ni cukuru ya thirikari, it's not a private school, koguo marehe ciana ciao guku ni ikororwo wega. Mathomo ma CBC ni mekwambiriria guku na njuge to guku tugukorwo tukihingura cukuru ingi 3. He cukuru ingi 10 twakite kuria mwena wa Kiu thiini wa Maguo iria rikite na ne kuhingurwo by July na ire gukorwo na capacity ya ciana kuma 1,000 guthi na iguru. King'ara augite tabarira ingi 18 cia mathukuru ni irathie na mbere, muoroto ari gutigirira arutwo ni magia na riera riega ria mathomo o hamwe na gukinyaniria muoroto wa thirikari wa guthomithia arutwo othe 100%. Na project 18 cia macukuru maria mekuo kuria turaka irathi kuma 3 guthinya kinya 5 itura riri haha ndugamite just 500 meters away ni Mwihoko secondary school kuria kwina irathi 3 irathi na mbere. Ino ni njira imwe ya kugeria kurwa na hatika iria ikuya ciana nyingi gukorwo citari na nafasi ya guthoma especially ni undu wa COVID-19. Ona kuhana uguo aciari thukuru-ini uyu mweru wa Mutuya ni mahoete thirikari kuongerera irathi niguo kuhotithia arutwo guthoma mateguthama, amu thukuru uyu mweru wanjitie na irathi cia nathari grade 1 na grade 2. Kuongerera irathi tondu runo na guku gukinyite class 1 iyo niyo grade 1, koguo ni grade 1 PP1 na PP2. No twende cithiathie ikinyo na ko ni grade 3 gukorwo kwina yani kuone kuhingurwo cukuru ri tukorwo twina grade makoma kinyite grade 3, koguo tongererwo irathi tondu ciana ni nyingi guku itura riri
nĩ nyingĩ biũ. Thukuru ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũra arutwo a Mũtũya, Mahera na Kizito thabarĩ ndaya iria mathiaga kunyotora nyota wa gĩthomo. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtũya, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Thengio muno makiria Mathew Ndung'u ni riboti yo njega kuona riu gutigũgĩkorwo na mũhatĩkano thĩinĩ wa thukuru cia mwĩki na mwĩhoko thutha wa thukuru ũcio wa Mũtũya gũkorwo gĩakwo na kuoya ciana cia natharĩ nginyanagia grade 3. Tũikĩrie oro rĩngĩ na ikereka rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180,000 nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250,000. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450,000. Jinlad Housing nĩ manyitanire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Wigire nduthi yaku ya biashara umuthi kuma how low. Nĩ ũhũthũ ta ABC, tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892, account wandĩke bike, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tugakena nĩ ũnyitanĩri waku, tugacokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Paul Maringa hamwe na gavana Ann Mũmbi wa Igũrũ nĩ matongoririe mĩhang'o ya gũthũrima waki wa thoko ya Ng'arũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thoko ĩno ĩrĩa irakwo na mũigana wa ciringi mirioni 46 irakwo nĩ thirikari nene na yarĩkĩrĩra ĩkũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, muoroto arĩ kũguna aikari a itũra rĩrĩ, torĩa mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩaria aratũtarĩria.
Icera ria Gavana Waiguru na mwandiki mukaru ministry-ini ya barabara Professor Paul Maringa riambiriirie thukuru-ini wa muthingi wa Ngaru gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kuria magiire na ihinda ria guthurima cioro cia kiriu iria ciakitwo ni gikundi kia andu aria mathomagira thukuru-ini uyu na maumite itura-ini riri matongoretio ni PS Maringa. Mohoro twari gutigirira arutwo ni mathie na mbere na mathomo mao na njira njega. Twathomagira thukuru cia ndoro kundu twariago ni ndutu kundu tuikaraga maica mari thutha muno no ndu wa gutongorio ni our patron Professor Paul Maringa ni twabotire gucokaniria meciria tukiona tungicemanagia o rita rimwe tu thiini wa mweri kuma thaa 3 no kono tucokanirie meciria tubote gwika kaundu to nginya hene mbeca no hene meciria no hene mente ciana waririe ciana and that will go a long way utiria andu acio magatuika tongoria thiini wa bururi uyu witu. Thutha-ini Gavana Waiguru na PS Maringa ni macerire thoko-ini ya Ngaru ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Waki wa thoko ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 47 ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene na yarĩkĩrĩra ĩkũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti. Kwĩna thoko ingĩ 4 turaka ta kaunti mieri ĩngĩ 3 nĩ ũkorwo ĩthirĩte tucoke tuongerere thoko ingĩ 2 na mũtongoria wa bũrũri nĩ atuongerere ĩngĩ mwena wa Kangai Oso. Koguo tukoragwo tukabanga tukoragwo ithuĩ tũgwaka ici nyongerere ĩngĩ 1 kana ndeithĩrĩria haha nĩ ũndũ mwena ũyũ wa taũni tutinahota gũkinya kũu no atuteithĩrĩrie. Makiria ma endia 300 nĩo megũkorwo makĩingĩra thoko ĩno wona yarĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Maya mothe Waiguru akiuga nĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari yake na thirikari ya mũgathe President Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ itura rĩa Gakindu mwena wa Kiharu rĩtũrĩte rĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene rĩrĩa rĩaraga mwena ũyũ na ũnyihu wa mbura ya kũigana harĩ gũkũria irio mĩgũnda-inĩ yao. No gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩhũnagia kaunti ya Murang'a yothe rĩrĩa mbura yatua kura wega, na nĩguo kũnina thĩna ũyũ thirikari nĩ yambĩrĩirie tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratũtarĩria. Aikari a matora makambirwo matithimirira gikuo ka yuyu na Gikindu matũrĩte arĩo mwĩhoko wa irio nyũmũ Murang'a na matirĩ maga kwendia mbembe, mboco, njahĩ, ndengũ na ingĩ nyingĩ rĩrĩa mbura yametĩkĩra. No kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera arĩmi a wondi ĩno ya Mbiri mwena wa Kiharu nĩ makoretwo magĩteretha mũno ũrĩmi-inĩ amu irio ciao nĩ ciũmagĩra mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya kũrĩma na maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na haha kende he marigũ ngĩthiĩ wone irigũ rĩigana ũguo rĩna kilo hakuhĩ 30-40. Koguo gũkũ no kũgĩe nĩ ũkũhota kũhũnia Murang'a na tũhũnia nginya na kau town. Koguo for agenda cia mũthamaki nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthaka ũhoro wa irio. Kiharu twĩna irrigation project 3, twĩna gũkũ Merira irrigation gũkũ mwena wa Mbiri Kĩanda, thĩinĩ wa kũrĩa Gaturi twĩna project ĩngĩ ĩtagwo Mũkũre wa Nyagathanga irrigation project ya gũkũ nĩ mwaigua aikari chairman wa Merira nĩ auga project ĩyo ĩhetwo nginya February andũ makome na maĩ. Tabarĩra ĩno ya ũrĩmi wa maĩ ya Merira nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 544 na ĩgũkorwo arĩ ũguni mũnene harĩ ũrĩmi wa aikari a mwena ũyũ arĩa matete mwĩhoko nĩ riũa rĩnene rĩrĩa rĩaraga mwena ũyũ. Niĩ nĩ ndamakaga mũno rĩrĩa ndokaga gũkũ he mwanake ũrĩa wanjuhaga ndĩ mũirĩtu ngorio nĩkĩ ndona Merira nĩ ũrĩa gwakĩrĩ kũhunyũku ngeraga kũu kwa samburoti cia kũu nĩ njongi mũno, no rĩu marapenda gũpenda tondũ nginya ngari iria nene iroka gũkũ. Itũra rĩrĩ nĩ rĩthirĩte nginya maũndũ ma waganu nĩ gũkorwo anake rĩu nĩ maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ, atumia aitũ nĩ matherire, aciari a mami witũ nĩ matherete rĩu, mĩgongo nĩ yahũmũkire, mababa maitũ namo nĩ marakena mũno hĩndĩ ĩrĩa mainũka mũciĩ mũndũ aumĩte wĩra, ti ũrĩa athiaga kũhutia mami akamũikia na kũu. Athuri gwata atumia magĩtarĩria hunyo ũrĩa ũrakoragwo gũkũ roko twendi ũrĩa ũninĩtwo na maĩ na gũthondekerwo barabara nĩguo kũhũthia miumĩrĩre. Ng'aragu yumaga maĩ-inĩ
mai mari kwaga no nginya ng'aragu yoneke no nginya yoneke na riu na mumona mangiuka ri tutikiuna miberethi ino ya tabarira ya urimi wa mai wa Merira irongoreirie kwaura aikari a guku Roko twendi murigo wa kuheagwo irio cia thirikari riria kwara na niguo mahote kurima irio cia gwitiria ng'aragu wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio muno makiria Wambui Mwangi ni undu wa riboti yo. Tukihugukira riboti ingi, bururi wa Kenya ufataraga uniti milioni 1 cia thakame o mwaka niguo kunina unyihu wa thakame no kurumirira gututhuka kwa murimu wa COVID-19. Akenya matikoretwo makiyumiria kuheana thakame magicungiriria ruhonge rwa ungania na uheani wa thakame kunyihia gikiro kia urogoti wa thakame ginyanagia uniti 200,000 o mwaka. Kiumia-ini giki gikundi giki kiri na mwihoko wa kurogota thakame uniti 12,000 ta njira ya gukungwira muthi wa uheani wa thakame thi yothe. Irena thi yothe gukungwira muthi wa uheani wa thakame, muthi uyu gikungwirwo na njira ya kuheana thakame. Ann Obure ni umwe wa Kenya aria magwikinyitie kuheana thakame riri ari rita ria kera 14 kuma riria ambiririe uheani uyu agitutariria kiria kia mucungiriirie kwambiriria. And they wanted the highest female donor in Kenya. So at first I thought maybe I'm not the highest. Okay, I still don't know. But when I mentioned that I have donated 13 times, they invited me over today. So they asked me whether I was willing to come and donate blood for the 14th time. Kaingĩ na kaingĩ aheani a thakame maheanaga matakumenya no iguthii guteithia na gitutariria hari maita macio 14 aheanite thakame kuri na maita meri agutura ririkanite. So I've had two experiences. The first was in 2009. I finally donated for a family member. My dad needed blood and we're in the same group. And then, although he didn't make it, but in 2017 I donated for a lady in Karen Hospital on Christmas Day, and I didn't know who it was. And then 2 months later she reaches out to me and says thank you that she went through brain surgery and made it. Kuringana na Christine Yegon uria niwe abitha urugamirire uthimi wa thakame ruhonge-ini rwa ungania na uheani wa thakame guku bururi-ini, augite muthini wa kiumia giki mari na matanya ma kurogota thakame uniti 12,000 na muthini wa mwaka uyu maratanya kurogota thakame uniti 200,000 ona gutuika o mwaka makiria ma uniti 500,000 ni cibataranagia guku bururi-ini, akiuga gututhuka kwa murimu wa COVID-19 ni kimwe kia itumire icungiriirie unyihu wa thakame guku bururi-ini. We are having a gap because as we are saying, the right number, if we are completely comfortable, is 1 million. We need 1 million units every year if we are really to satisfy the need. But again, because of what is happening, that is why it's really difficult to get those numbers. Mwandiki mukaru ministry ni ugima wa mwiri Susan Mochache na uria ugwikinyite igongona-ini riri augite ministry ni gutigirira wici wa thakame ni wahuranwo naguo guku bururi-ini. Guku murugamiriri munene wa ruhonge rwa ungania na uheani wa thakame Duko Kilonzo akiuga ni mathiete na mbere na kugacirithia motungata ma uheani wa thakame niguo ukoroi wa njira ya waragania. Indeed, we have addressed all the challenges now that are related with the governance and the accountability of blood. You have seen that we since appointed Dr. Nduku and she was the former CEO of NAC, where she was very successful, to come and take charge of the blood services. Blood also, in terms of strengthening the management and governance, we are looking at establishing it as a state corporation. We have really started to do reviews, works, renovations on our banks, and so that is really changing what we can and cannot do. Uheani uyu wa thakame utanyitwo guthii na mbere nginyanagia muthia-ini wa kiumia giki ceceni-ini itiganite cia uheani wa thakame guku bururi-ini. Oriri thi yothe irakungwira muthi wa uheani wa thakame, a Kenya ni maikirio ritana ria kwiyumiria na kuheana thakame niguo bururi ukorwo ukihurana na wagi wa thakame. Ngiribotera Kameme TV ndi kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro. Thengio muno makiria Wanjiru wa Foro ni undu wa riboti iyo, na ni wega gukirutira gukorwo ukiheana thakame
nigetha ningi ungikorwo kimifatara riria wathi thibitari nduri tunganaga na moritu maingi na no wega gukiheana nigetha gukigacirithia motungata maya kuri aria maramifatara mari mathibitari-ini. Kanjo ya guthurima wandiki wa mohoro ni kumithitie giko kia gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ya kurutira mwandiki umwe wa mohoro county-ini yo mukana ni undu wa rugano arekaga rwegie county iyo. Wangamati aruteire mwandiki uyo Jimmy Simiyu mukana uyo thutha wa munene wa mwandiki uyo wa mohoro kwira Wangamati iguru regie rugano ruru wa igongona ria hanikite county-ini ya Bungoma tariki 12 mweri uyu wa gatandatu. Kurumirira mukana uyu andiki othe a mohoro county-ini no ni marurunganire makimenereria giko giki nayo kanjo ya media ya bururi wa Kenya ikiuria Wangamati atige kuingirira wiyathi wa andiki ya mohoro na hokuria munene wa borithi athane uhoro uyu uthuthurio na ria megukorwo makinyitikana na mahitia moero ikinya irumu ria kiwatho na ahe Simiyu ugitiri wa kuigana. Tuko hapa kwa sababu mmoja wetu kwa majina Jimmy Simiyu ambaye ni mwanahabari wa stesheni ya Royal Media ambaye aliweza kutishiwa maisha na gavana wa kaunti ya Bungoma siku ya Jumamosi kwa taarifa ambayo alikuwa apeperushe kuhusiana na vurugu ambayo ilitokea katika eneo la Tuti Marakaru katika hafla ya matanga. Kulingana na mwenzetu jinsi alivyotueleza, aliweza kupigiwa simu na mwandani wa gavana Wangamati Anthony na baadaye gavana mwenyewe akaweza kuzungumza naye na alimwambia matamshi ambayo kwake kibinafsi anaona hako salama tena. Tumeweza kuandikisha ripoti katika stesheni ya Bungoma na tungependa tu kuweza kuomba Inspector General of Police, the County Commander, County Commissioner kwamba hili swala lisichukuliwe lightly. Gavana aweze kuja aweze kuandika statement, aweze kuapologize kwa Jimmy in person, publicly na to the media fraternity. Na asipofanya hivyo, sisi kama wanahabari ambao tunafanya kwenye field, sisi hatutafanya story, will not be covering any functions not only of the governor but the entire Bungoma County government. Mmoja mtu akwambia kwamba utaona, wewe endelea tu vile unafanyanga hivyo, endelea tu utaona. Nakwambia mimi sikudanganyi, endelea tu utaona. Hiyo mmoja mtu akisema hivyo sijui anamaanisha nini. Kwa hivyo hiyo ndio ilipatia wasiwasi, ikabidi niambie wenzangu, nikabidi niende police station kwenda kupiga report. Iwapo gavana alihisi kwamba ni vibaya kwa Jimmy kufanya ile story ambayo alifanya, angetafuta njia mwafaka ambazo zinatumika kupitia hata Media Council of Kenya, aweze kupeana malalamishi yake huko, alafu Jimmy aweze kuitwa aelezee ni lipi ambalo alifanya baya. Lakini kumpigia simu karne hii ya 21 na kumtishia mwanahabari ni swala ambalo lilipitwa na wakati. Macio ni mamwe ma moritu maria andiki ya mohoro matunganaga namo oro muthenya niguo gutigirira ni makurehera mohoro makinyaniru mena uma na uigiririki. Hau ni hoto gukorwo tugiinikiriria mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu wa umuthi tukagicokia ngatho ni ndirakiona ni mwandikite muno Ndungo wa Nyambura thegio kuma Thika Kagotho wa Handege wi Gatukuyu tugacokia ngatho Simon wa Ndagika kuma Kamae Gathwariga mundu ugu acio ni nguthomete Kagotho kethome andu angi aria magitwandikire ndumiriri Sam Kush kuma Naikuru tugagicokia ngatho ni unyitaniri wanyu Thoita wa Wangui kuma Naivasha Karagita Borodu Tanajage kuma Thindegua haria Flamat. Asante sana Regina wa Mukorogo kuma Elementaita county-ini ya Naikuru ni ngatho nyingi muno makiria wa Njoke boda boda wa Karemeno kuma Kieni West thegio Nyeri County haya kwina Karimeno county-ini ya Nyeri. Job Manji wa Molo kuma Molo Canaan Estate thegio Mweregi John kuma Wagige thegio Elijah Githua Munyugi Pundamilia Genye wa Genye Furniture kuma Mukoyo county-ini ya Murang'a ela thegio Job Majini guthometeo thegio muno makiria ni unyitaniri wanyu na gukomwe thureire ceceni hurani ya Kameme TV na gugikorwo mugitwarana na ithui ikinya gwa ikinya kuma riria tukiambiriria mutamburuko uyu wa mohoro ginya riri turagithina mbere na kuinikiriria. Mukorogo John wa Elementaita thegio muno makiria ni ndumiriri ciaku. Ndungo wa Nyambura thegio ni guthomete yaku. Karo Waithira uruga present sana
na mundu ngi wa muthia nigetha tukorwo tugitiriha thengio muno makiria mundu ungi umwe kaneri Ndungu wa Nyambura, Lucy wa Mbui, Babu wa Maria wa Mai Mahiũ, Kangangi Daniel, DJ Tenta Kenya, Kagotho wa Handege, Simon Mwirigi, John Thengio ni nyuothe mwakorwo mugitwandikira tugagicokia ngatho korwo tinyue tutingiri haha. Thengio ni gukorwo mugitunyitirira tugagicemania muthenya wa rucio no ngithiete na mbere na kunyitirira mwaro wa Nungari wa Kamau ndugakiurie niki ndiragikaha mwambiririo wa kiumia. Thengio muno makiria ni gukorwo twaranite na ithuĩ gĩa ino tuko muhoreru utuko mwega nie njitagwo Nyarari ya Gikuyu na Mumbi rehataga riko na mahiga iguru Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Muriende na muri arathime.